Ngwataniro ya Azimio ikoretwo igĩtabania mĩcemanio ya muige magiũkĩrĩra Atongoria wa President William Ruto makienda kũhingio gwa ciĩranĩro hamwe nacio arĩ kũhũthio kwa gharama ya muturire. Tumeambia Wakenya wakatae kutoa ushuru kwa Bwana Zakayo. Nĩ ndeto ikoretwo igĩũkĩrĩrwo nĩ atongoria ngwataniro ya Kenya Kwanza makiuga mĩcemanio kana mĩrũrũngano ĩno ndĩrĩ na ũteithio oro wothe ũngĩarahũra ũtonga wa bũrũri. Mumbunge mutumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau akiaria hindi ya igongona ria kanitha-inĩ wa CFF Mairu-inya augite bata atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya manyitane na marie na mwario ũmwe kuona ĩno noyo njĩra ĩngĩteithia harĩ kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere guku. Na mwana ũcio witũ etagwo Jeremiah Kioni. Tumuhoere tu nigetha etikire maundu uria maikarite na etikire Ngai niwe ugite tondu niwe uitagiriria atongoria maguta. Ni aitiriirie Gachagua maguta, Gachagua wa guku, Kioni witu ni etikire. Ni etikire ati William Samuel Ruto niwe uitiriirio maguta na niwe president witu. Gitau ni ateanĩire mĩario ya atongoria ngwatanĩro ya Azimio ya kuga gĩthurano nĩ kĩairwo akiuga mabatie gũtemania ũira wao kũrĩ honge iria ciagĩrĩire ĩndĩ ti gũcogera mũingĩ. Tuhoere mwana witũ Jeremiah Kioni atige gũtũcambithia na menye nĩ tũramũhoera nĩgetha atige kũrũra na maratathi nĩ aratũcambithia. Ihinda-inĩ o rĩu Gitau nĩ acakaĩte namba nene ya arutwo arĩa maingatĩirwo bithi ya thukuru kaunti-inĩ ĩno, ndeto ĩrĩa orĩte ministry ya gĩthomo kũrora na kinyi makĩria rĩrĩa arutani nao morĩtio gũkirĩrĩria aciari. Mũririkane atĩ aciari aitũ ti kũrega mararega kũgũra uniform, ti kũrega mararega kũrĩha school fees, nĩ kwaga magĩte mbeca ici na thirikari ndĩriricĩte bursaries ona ciakwa ndirĩ nacio, cia mũjumbe hatirĩ, no ndĩmũhoe tafadhali tondu bursaries nĩ ikuma mũtikaingate ciana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.